na undu umwe tu ngomba guthomera ihinda riri ni ati riria andu a nduthi kungituika ni kwagia thina umwe wanyu mucoke munyitane uria mwimenyeretie mugathie ati gukirira mundu ucio wakorwo ena thina na ringi ni ngari ikuringanite aringa mundu wa nduthi uria mukagirira mundu riu kwa ihinda riri ni kuri na faini yendekithitio ya 100,000 unginyitikana ati we uthire waigua mutwarithia ungi wa nduthi ni agia na thina we yumiria mwathi mwatharikira mundu ucio riu kwina ugwati makiria uhoro wa gukua athii eri riu we unginyitwo kungituika watho ni ukuhituka uribataraga kuriha muigana wa ciringi 20,000 andu a nduthi ndamugeithia cia mundu gwitwo Chilomba ni ciikirirwo muno magatheti-ini maitu gwituika ati we ni akoretwo akihuthika na gutuika ni atumite kuria gwa Communications Authority mbeca nyingi muno ciure ni akorirwo akiongerera